ĩrĩ na mbica ya mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Japheth Koome. Nĩ akoretwo amũrĩkĩtwo akĩrĩkana nĩ araga ũigĩrĩrĩki na kwaga gũkorwo arĩ na thamiri njega thutha wa kwaria mĩario atĩ kũrĩ na atongoria amwe a mũng'ethanĩro makoragwo magĩkombora mĩĩrĩ kuma mocarĩ-inĩ na magacoka kũmĩhũra mbica igekĩrwo kũrĩa nenda-inĩ makĩigĩrĩra borithi nĩo makorirwo makĩũraga arũrũngani. No rĩu mũtongoria ũyũ wa borithi nĩ akoretwo amũrĩkĩtwo na ndurumeni nene nĩ atongoria a mũng'ethanĩro hamwe na bamĩrĩ iria ciakuĩrĩirwo nĩ andũ arĩa mahũrirwo rithathi makĩrũrũngana hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro ũratongoragia mĩrũrũngano ya gũtetia kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Ona ikundi cia mũingĩ hamwe na andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa mocarĩ-inĩ matirĩ marakira nĩ ũndũ wa kũigua mĩario ĩno yaririo nĩ Koome arĩ kũrĩa mwena wa Kĩganjo Nyĩrĩ mũthenya wa kerĩ. Ngathĩti ĩno rũgano rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kana na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bamĩrĩ irakarĩte hamwe na atongoria a mũng'ethanĩro kumana na mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Koome. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwatanĩro ĩno ya Azimio nĩ ĩgũthagania mahoya ma kũririkana andũ arĩa moragirwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari, mahoya maya magĩkĩhanĩka kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Mahoya maya mekũhanĩka kũrĩa mathandũkũ ma andũ arĩa moragirwo megũkorwo makĩonanio igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩao, oro hamwe kũrĩ na mathiko, na nĩ mamwe megwĩkinyo nĩ mũtongoria wa Azimio Mheshimiwa Raila Odinga. Atongoria ngwatanĩro ĩno ya Azimio nĩ marenda mũndũ ũgwĩtwo Koome akorwo akĩigĩrĩrĩka, na ningĩ kũrĩ na andũ amwe ona marutaga wĩra kũrĩa mocarĩ-inĩ marenda mũndũ ũgwĩtwo Koome akorwo akĩonania andĩki a mohoro kũrĩa mĩĩrĩ ĩno yakoretwo ĩgĩkomborwo na nĩ andũ arĩkũ makoretwo magĩka ciĩko icio na thirikari ĩkĩte makinya marĩkũ. Raila Odinga o mũthenya ũrĩa Koome aririe nĩ eyumĩririe na agĩkũmithia mĩario ĩno akiuga nĩ ya kwaga kĩharĩro, akiuga nĩ ya kuonania mũndũ ũtaraikara kũrĩa andũ arĩa angĩ maikaraga. Akoiga kũrĩ na mĩĩrĩ ya andũ ĩthikĩtwo na yathikirwo ĩrĩ na nguraro cia kũhũrwo rithathi, ona kũrĩ na certificate kana marũa ma kuonania andũ acio nĩ kũragwo moragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Nĩ ũhoro ũrĩa ũthiĩte na mbere karatathi gaka ga mbere nginyagia karatathi-inĩ ga kana, na bamĩrĩ nacio iria endwa ao makuire irenda kũhoya ũrekeri nĩ mũthuri ũgwĩtwo Japheth Koome. Hena mũndũ ũretwo Brian Onyango wa mĩaka 22, harĩ na ũngĩ wĩtagwo William Omulere wa mĩaka 24. Acio makuire makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Ikuũ ciao ciahanĩkire thutha wa ciumia 2 itiganĩte, na bamĩrĩ ciao kuma itũũra-inĩ rĩa Nyalenda nĩ irenda mũnene wa borithi mahoya ũrekeri tondũ wa maithori marĩa marĩ namo na gũcoka kũigua atĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ gũkomborwo yakomboretwo. Gaka mbere, gaka na ga gatano nĩ ndahinyia. Ndiũĩ kana Nyokabi nĩ wona rũgano